Uthuthuria wa thirikari wonanĩtie kaunti ya Meru igetha atani 196 cia waru o mwaka iria ikoragwo ciumĩte ĩka-inĩ 17 cia mĩgũnda, no ũrĩmi ũrerĩkana ũkoragwo wĩrĩgĩrĩirwo nĩ makĩria ma arĩmi 4,000 a mwena ũcio, gũkĩrĩkana mwaka-inĩ wa 2016 warehire baita ya makĩria ma mirioni 5. Itũũra-inĩ rĩa Madaraka mwena wa Timau nĩkuo kĩganda gĩkĩ kĩa waru kĩrakwo na mũigana wa ciringi mirioni 100, na wona kĩarĩkio gĩtanyĩtwo kũrehe ũguni mũnene kũrĩ arĩmi a waru a kaunti ĩno ya Meru. Amũrĩmi marionaga handũ ha kũiga magetha mao ma waru nĩguo gwĩthema nacio gũthũkanga ta hau kabere kumana na wagi wa thoko. Mũrĩmi wa waru ndagũcoka gũta waru rĩngĩ, atĩ avota kũrĩma na akũria waru wake vĩndĩ ya gũketha ndagũcoka atĩ mbũrũka nĩgũka ose waru ũcio at throwaway prices, mbei ĩrĩa kwenda acoke avire Nairobi, mũrĩmi atigwe akĩginyĩkagĩrĩra. Na mũrĩmi arehe waru gũkũ akaheo voucher ĩgatuĩka athi bengi kana cooperative yake ĩgatuĩka mbeca, we agathiĩ na mbere na kũruta wĩra wake. Rĩrĩa akaigua waru ũcio nĩ akwendia agoka kũrĩ ithuĩ tũkamũrekereria waru wake akendia. Ũguo nĩ ta kuga mũrĩmi arĩendagia waru rĩrĩa aigua bei nĩ yaiganĩra na rĩrĩa aigua nĩ agĩrĩire gwĩka ũguo. Maabitha a rũhonge rwa biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩ gũthũrima mĩhang'o ya waki wa kĩganda gĩkĩ, maugĩte waki ũrĩ hakuhĩ gũthira amu gũkinyĩria rĩu makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa mĩhang'o ĩno ya waki nĩ ĩrĩkĩte, na mwĩhoko wao nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 4 ciũkĩte president nĩ agakorwo agĩkinya mwena ũcio nĩguo kũrugũria kĩganda gĩkĩ. Tuge twĩ past 60 twĩavĩtũku nuthu, koguo tũrona mweri ũyũ wĩngĩ mũku nĩ tũkũvota gũkorwo kĩganda gĩkorwo gĩkĩthiru na magĩketha waru wa March nĩ magakorwo kĩganda kĩrĩndĩ atĩ nĩ makavota kũiga waru wa gũkũ. Ihinda rĩtarĩ inene kĩganda gĩkĩ nĩ tũkũria president oke ahingũre, na koguo wendo witũ nĩ kĩrĩke na ihenya, na wendo witũ ihinda rĩrĩ president Uhuru Kenyatta atigĩtie tũhote kũgĩa na miradi mĩingĩ teno ĩgũteithia region ĩno itũ. No gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra o hamwe na kũgucĩrĩria onjoria arĩa mongagĩrĩra bata wa waru na njĩra ya gũthondeka indo itiganĩte cia waru ta ũthondeki wa thumu kumana na makoro ma waru. Nĩ gĩkũrehe andũ angĩ arĩa o enyewe nĩ marĩoya waru ũyũ magathondeka crisps, magathondeka wine, magathondeka indo ingĩ iria ithondekagwo na waru. Makoro ma waru marĩa mariumaga gũkũ nĩ makoro nginya mangĩthondeka fertilizer organic na makoro mangĩthondeka nginya energy thitima. Koguo haha nĩ kuga cold storage ĩno nĩ kũhingũra opportunity ingĩ, mawĩra gũkũ nĩ makuoneka me maingĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ, kĩganda gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mabũrũka arĩa makoretwo makĩingĩrĩra ũrĩmi ũyũ na kũhinyĩrĩria arĩmi, amu magũra waru ũkĩrĩtie ithimi iria ciĩtĩkĩrĩkĩtio nĩ thirikari na thogora wao ũkoragwo thĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.